Mathainĩ ma kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩguo mwĩrĩ wa mũirĩtu ũcio wonirwo nĩ hetũkĩri arĩa macokire kũmenyithia maabitha a borithi. Kũringana na aikari, mwĩrĩ wa mũirĩtu ũcio wonekanire mũkĩra-inĩ wa barabara hamwe na nguo ciake na indo ingĩ ta mĩrĩngĩti. Kĩndũ 6 nĩ mũikari ũkũhĩtũkaga anjĩra nĩona ta he mwĩrĩ ona wĩigĩrĩirwo gĩtĩ ũguo na njĩra nĩ kairĩtu kanini, so ndauma ku confirm nginyire haha kĩndũ 6 na ndagĩka 10 na itanakinya nĩ nyambire kũmenyithia sub chief na sifo nĩguo onao mamenye, ndamahũrĩra thimũ na matĩke ũhoro ũcio serious. Ngĩkinya tũkinyanĩire ho tũrĩ atatũ na twakĩona mũirĩtu ũrĩa hana, indo ciake ũrĩa cihana. Nĩ gĩko kĩmamakĩtie makiuga mwĩrĩ wa mũirĩtu ũcio uma na nguraro cia gũthecangwo na kahiũ, magĩcirĩria kwaya gũkorwo mũirĩtu ũcio oragĩirwo kũndũ kũngĩ na mwĩrĩ wake woka gũteo Burĩria amu gũtirĩ mũndũ ũmũmenyire. Nguraro iria ima nacio tondũ ũkomete na ngara agarũrwo nĩguo tuona ũrĩa gũthecangĩtwo mũgongo na tũhiũ. Ringana na ũrĩa twamuona nĩ mũndũ wa nĩ kũrehwo arehetwo tondũ hena nginya gĩtĩ kĩrĩa gĩkũmũkuĩte tondũ gĩtĩ no kĩrigwo nĩ gĩakĩ. In fact hana mũndũ kũrutĩtwo nyũmba wĩna nguraro cia ta gũthecwo na kahena tũhiũ na twakĩona ũthiũ ũcio nĩ mũgeni. Rĩu tũrĩ hau andũ nĩguo makĩanjirie gũka na gũtirĩ mũndũ menyire nĩ wakũ, tuona nĩ mũndũ wa kũrehwo. Aikari a Burĩria maugĩte matirĩ mona ũndũ ta ũyũ rĩngĩ na kũrĩa ũthuthuria na kinyi ũkinyanĩrio. Tũmakire mũno tondũ tũtirĩ tuona gĩko ta gĩkĩ rĩngĩ itũra rĩrĩ. Mwĩrĩ wa mũirĩtu ũcio nĩ ũkuirwo nĩ maabitha a borithi a ceceni ya borithi ya Kiambu na gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ thibitarĩ-inĩ wa Kiambu. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.